Kira. Good. Mugie. Kuga takwa kuya gakuya. Niwa kwere mbere. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Itora tire na thena ni kwega biu. No riu ri kaundu karia ka basari ndiraigua mundu agoke iki ati kuhana ta kurari tuhoguo riu mundu anga agoka nigetha kaheana mathina make niguo kana tiguo riu ri ndimwiraga atiriri nanga titamukinyitaga njugaga mundu uria wathie niguo nyitagwo nanga mwira atiriri mundu ona agikirwo ndu ni acokagia guoko ni ha gucokia guoko ningi ni ngugaga atiriri ati urenda nigetha ukarora mundu ucio kana ni nindi ni arabatara ona agikora tondu angiri ni ta kuthirikia ari angi mati ati ni mareme ona ungikora uri nindi na ni ukiriaga gwaku ri mutheni gutire hindi atakiri giake mundu ni rubasa ri ya college ni bia cigana ni gukuhe 10,000 we 3,000 Aiya Gacaru. Ukinyire tena goko ha munene atia? Ni kwega. Ni kwega. Riu ri ni ndoka munene. Ni ndiambia guthikwa hata riu no anyita. Au no anyita wega. Ndanyita. Ni ndaira irio. Munene. Guku turi ona mboco. Twina mboco na mbembe na maguta. Muta makuruga. Matawa. Matawa mundu ara maheanagwo nawe. Matawa mundu ara heo ciringi 200. Maguta ma 200 ni matawa. Metagio eni. Ona ukiheagwo mbeca icio ciothe ri. Ungitara mbeca iria ngukuheri ni mbeca nyingi. Uraheo 200 thirio mbeca citire kuo. Mboco ire kuna ni mboco ciambia ile vere mwe ya mboco kiete mbeca nyingi. Na ile vere ya mbembe. Ndakube ile vere ya mbembe na ile vere ya mboco. Na maguta manu makuruga na mata magana maigana koguo no ngirire nguria riu bia icio ni bia nyingi muno ni njiraga mundu atiriri no wega gukaga ona kanitha ni tuthiaga na muhothi te ona kanitha mundu ni abati guthie na kindu aiya ka rure thitima ya guku niki urauga munene thitima ya guku wabici no ni ndihaga yake thitima githeti ya thirikari mkubwa riu ni nyumo na we musara kuri thirikari murona guku ithuĩ nĩ tũ sustainaga koguo rĩ atiriri ni hari ndu itaranyita aranjira njuke na nikio bia ciake ndu muria ni cigana bia ni ciake you see you people you are poor because you are poor muri atheni tondu muri atheni nginya ngoro ndakwira uria ngukuhe ngoro no theni irio atakire urora na ni cia thirikari thiire ti cia thirikari munene kana tũguceria gakwa twandike maritwa ĩ mukaheo ni thirikari we nengera kiro tikureho irehetwo irio icio guku endogo ni thirikari irakuhe kabe weke ibe ndu ni thirikari ukithio heo ni thirikari ni miarie mo ndiendaga kwa riu indo icio ciothe we arenda ri urenda mbeca cigana reke twambe kari mbeca ciretio kana ni ndiramunyita mbeca ciaki ndirakwere ni karoti yaisha ni mbeca cigana hau ngenda 5,500 ni gwika aiya boso ile kari ile boso ile kale bia cigana basa ya 10,000 ri ndimuhe 3 koguo ni 7,000 uguteithika tajira 3 ari o uguo we munene ni urahe ile fere ya boso ni rimwe niguo kai thoko yumaga atia na ria mbembe kai ciumaga atia thoko ujite ngiri na 500 riu ni guthecerwo ni mbuca thito andu magambia ri toke tuteithio ucoke tuote yani nitagwira ndimwe andu mena bata ni tokuga mbutha ici ni ndandikira kiria maritwa basa ri andu na ki basa ri guru keguragwo 3,000 kai mutumetwo muthuki wa ofisi ino ya tuguthukia tũragithukia na ki ona no tuthukie thaka na ithue ndagera ngunia ria nene tondu ni na ngwiciria hingwe gindokire akihe maguta maero akijatedia ginuthi kurugana macio ati njuge na maria ndamenyerire agetirari kuiha atiriri haha tutirauma aka mutirakirehe kindu ri sithani uko kwina andu me raini-ini uramenya tiga ni twamunyitokia uramenya ni ame raini-ini ukumira ndo muthi leo kai amu rekodi gana ke niki wewe
Uira wothe we haha. Hello. No muke Mweko. Okadare nginya ne ndare kondi. Okai. Kwani Yes, ndio ndiko na ile siaku. Uira wothe we haha. Mulikuwa mnaniset. Yes. Igwa gidokire ha okeje maguta mari kwindi ndigi. Okonjikagira githuri uguo kakio iguru uguo takia ndutura. Riu ni guthii turathii. Ndakwira kumira. Ayo kendia. Ni ore hakiri. Eno thirikari. Yes, esa. Kachini. Kachini. Kama sit sir. Kachini. Esa. Kahedi mwe. Esa. Thank you. Uiro uri ha. Riu ri na gitio kinene muno ri. Utajuta mimi ni yule msinga. Niende ndoro. Tu inamo. Atumia ya na tia ya theri ikarathi. Tiga kurugamirira. Tia ya theri, tia ya iki. Report ya kutunyitete from so different places. Office ya kurathukia niki. Why are you abusing your office? Shibo Kagure. Yes sir. Wahirwo office ino mama. Uteithia ndukara ni Ningumatiria na ndimateithĩtie. Wanja ndute besi igana. Munene. Uga uhikorerwo thito. Uga uhikorerwo thito wone mbeca na mbembe irathecwo nĩ mbuca. Mugiuka kunjira ari Wangui ni mara turanyitete riboti. Na nikio ndirakwirire uke na nyamu iriko. Iyo. Na ndirakuonia uri gwika. So I'm very sorry. Where you ai kokuru ruraria muru Tambotete kira turenda i pranking ko mapurankaga no na mukorete maitho haha tambire ni giti anyway uhike office. Yes. You are summoned. Uthie kwa DCI office wandike statement. Na niturahingura mashtaka. Woira ikokotini kwa goti. Ai. Ni ario yaku. Na wakamuira muguoyete munene ri. Na tuaerwo twa irio. Ndaugite atiriri na ndenda uka kurehe mashtaka atiriri. Tukurehe he mundu ugakurugamira kiria. Andu ni mena cio. Andu ni metwo moke maigirirwo irio. Ndaugite niona ndaugite ati kuri andu marenda kuthukirio wabici yakwa. Ni wega. Ni amathukitie. Turaiguite. Ni amathukitie. Ni ithui. Kana we. Ni ona nyine mukoreka. Ni turakwirire wendie. Muraigua. Ngai tia gote kwa. Riu we munene muthenya ukire munene thikiriria. Twenda tukandikize kakasmet. Yes. Tafadhali uamuke polepole. Igwe wega na kigwe ngire munene igwe ngidokire. Ndokire. Hakuwa magutare. Kirauni kwenda. Akihe maguta mamata haruha mari kwiti mama brown maero wewe ukerie wega ukira nguvu madam chief ndio kire madam chief tafadhali haya ukirie tupita ile jipeleke pole pole tutirenda usifanye aibu tupita ile madam ndoge kwa aibu mwongea kitu gani mwongea ki tutigana nawe kwa DCI watene ndogere haha muhagore muhagore kija tekera uniform wewe unaona atekeire ni taiti Wekerera tunya ito. Gacaru ukende kueibisha. Tuthio. Tafadhali. Ngikira Urenda wewe ule social media ni anakuja mama kids. Yes. Kwa hiyo unajaribu kunipora. Tuthio. Nikikigiwe na kiogea. Ia kwa gari. Mkae na nini? Wewe kwa hiyo irio umuthi. Yes. Hapo. Aya maikare mena eri ikara mwana uria ikara mwana uria asiruke. Tuingire. Ingira Leo siku yako ni mbaya.
Ni anyitwo hau. Ndoingĩre. Nĩkĩ ũreka rĩu ngũingĩre? Unataka kupige ko? Nĩikio buti basi. Ũyũ araingĩra mbuti. Nĩekũiganĩra. Atiriri ndurenda kuhe gitio. Atĩrĩ ndĩmaka nĩekũiganĩra buti ũyũ. Nĩikio buti ena rũng'athio. Ũyũ aroka mbuti. Ngai nĩekũiganĩra haha inyuĩ. Ingĩra buti. Ingĩra. Good. Funga. Atakuwa kuya gakuya. Nĩũgakuĩre mbere. Ngira Mama ingieni hapa. Ngira